Kwiraga kwa mweri no tugathie na muthenya wa umuthe ti kwa mweri tukiri kwa mweri tugathie muthenya ungi umuthe twi njuki-ini na maundu maya urona njikitwo haha ona nderero ona manegene ni ngunyihia haha tutikunegena tondu njuki itirabatara inegene mwatu tondu ntwakirikia gwakirwo ri tugwika atia bwana mutuota haha nigetha atutaririe makiria na ngagucokeria ngatho ni gukorwo umagarite na ithui thabari-ini itu bwana mutuota nwega bwana muciri riu miatu yaku wa miaka wagirirwo ni kumiiga handu hehithite hendu hena gathaka hanini ugacoka ukamigirira metha ta biti 3 kuma tiri-ini nigetha mwatu ucio ugakorwo uragukinyira njohero mwatu ri oro wa kuiga miatu ri na ne nyende turirikanie mwiroreri wandehe handu hena gathaka handu hena mahua handu hakiru wega bata gwika maundu ta maya no njira ona manegene nyihie tondu riu njuki tiendete inegene ithikwenda handu hena rukungu handu ngari irahitukira kaingi tondu ngari ciahituka ni igucinugia na ningi ni gukona rukungu imbiri koguo cienda handu hehithite hanini ningi handu hatarahitukira ng'ombe hatarahitukira ciana riu nikio haha hakwa thondekete uguo ugathondeka ta kametho ukamigirira riu wamigirira ri kaingi guku gwitu njuki ona ni gwetha ciethaga miatu tuti ni nyingi ona gukira miatu kitu ndenda ikorwo tugithondeka uki ta uyu na rukuri wajira ni uki na rukuri nitugukorwo tukimatariria rukuri niki tukirikia muthenya wa umuthi no nyende kumenya hihi muigire wa miatu tondu ici ni iria tugwitaga top bar hive na no ege Langstroth mwatu naguo uria ungi wa gucuria ri ugucurio o hau watwira ati curio thi kana igucurio iguru riu miatu ya kinduire andu tene mamiakaga magamicuria iguru wa miti no ino ya kiriu turamiiga handu hena metha ugathuaga urugamite uguo ni handu ati onawe mutire harurukania na mwatu tondu rwatwikaga kuharurukio na mwatu no tutigukiariria cia kuharurukio na mwatu uyu ni ndaurehe haha he kindu hihi ndirabatara gukorwo ngiikia thiine kana njuki ni iguka uguo ikumenya ati nyumba ino ni cio ndakira mwatu ucio ngoragwo thondekete ngawihaka muhura na ngawihaka rangi mwega na ngawithondeka wega nigetha uguciririe njuki ndirona uhakite rangi wa yero rangi uyu uraga kuhaka rangi muiru niki rangi wa yero ni mwega tondu ni ugucagiriria njuki ningi no igaga mwatu utari na urugari riera utheri woka wa riua wahutiriria mwatu wina rangi wa yero kana white ni ku reflectaga ugacokio utheri ucio handu ha utheri ucio uingire thiini utume gukorwo kwina urugari ndurabatara urugari thiini njuki ikwanjia hare tondu turenda ithondeke uki ni ria muico ndirenda uki na ikwanjia kuthondekera ha hihi ni maundu mariku we wagirine gwika kana hihi wa ciaingira kuri undu ungi ugwika ni ugucihe gia kuria gutiri kindu kingi wona njuki ciaingira ta riu wona wacuria mwatu kana wawigirira haha metha-ini njuki ciukaga gwetha gwa guikara riu wona wothe cia guikara ko ni mwatu toyo wona wawigirira haha uguo njuki uguthie wona wacigirira haha uguo by the way gicinga giki ni gia kugiriria njuki ici tikarwe na ni ndirakena tondu ni wanjira hena ugitiri riu rukungu ni ya kugiriria njuki itikarwe tondu riu cieka ati ndogo itiruaga no tutinakiuga tucicine tigucicina no gutogereria uguo nigetha itikarehe thina uguo tondu uranjira ni nyamu cia githaka ni nyamu cia githaka ici ni oro cio mbiru itiragorokira na ni ihuraga mundu rubora na ndikwenda ni handu hena rubora ni tumenye uhoro wa maintenance ni kumenyerera njuki ciaku hihi ni gukoragwo na nyamu tondu tukiragwo thegere ni ciuka ikaharurukia mwatu ri hihi ge kindu kingi njuki ni irithu tondu turakiona ciethu gwithuraku kwi muthwa tariu uyu wakwa ni urona kwihingwa haicitwo ni muthwa haria mwena-ini no mundu agirirwo ni kuhaka ngirithi haha gikingi-ini nigetha njuki ikihaica tigeke atia itigakinyire wa keri nigetha thegere ndikahutie no hena waya nigetha thegere ndigeke atia ndigagiuke gukurira uki wa keri nigetha andu matigakuhiririe hau uguo ri no uthondeke karugiri gathiururukirie hau igite njuki nigetha cioka ri igagika atia ikagukihiriria hau uguo ina ugitiri nigetha wa keri ugakorwo uthondekete mabati ta maya uguo nigetha mabati macio ri matigatuike njuki ni mbura ni kuingira kana rukungu nikio mabati mathondekete uguo tukirora miatu ta yaku haha uguo ukoretwo umiakiire kundu kwega muno no nyende kumenya thogora uria ukoragwo uthondekete mwatu uyu naguo ri na kiria urionaga haria ri ni gigucoka tondu urimi-ini witu ri iti urimi wa biacara
tutiukienda tugithondekere njuki ciga igaikara hau na itiragikũrehera kĩrĩa irakũrehera. Mĩatũ ĩno yothe rĩ, hena ũyũ wa Kenya Tomba uma 4,000 igetha rĩmwe nĩ ũkũhe kilo 15 kana kilo 20 kana 20 cia ũkĩ. Icio nĩ ngiri 10,000 cia ũkĩ. Igetha rĩrĩ koguo mwatũ ũmwe wako watũmĩra ciringi 4,000 kwĩgũra rĩ, ũgũcoka kĩmera kĩmwe kana igĩrĩ ũkorwo nĩ kĩmera kĩmwe kĩa njũkĩ kĩa ũkĩ rĩ, ũkorwo nĩ wacokia. Cama witũ rĩ tũtirawenda o rũrĩmĩ-inĩ, tũrawenda mbeca-inĩ. Mĩgethere mĩega nĩ tũkwenda kũmenya tũkũgetha atĩ nĩgetha ũkĩ ũrĩa ngũkorwo naguo rĩ, ũgĩkorwo nĩ ũkĩ ũragĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ, ndigagĩũke njũrage njũkĩ kana hihi ngĩage kũruta ũkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gwĩka atĩa? Kĩndũ ũkĩgetha hingo ciothe rĩ, ambĩrĩria kũhe njũkĩ gatogo nĩgetha itikarũe mũno. Wa kerĩ, ndũgatogererie ndogo nyingĩ, togereria ndogo all around mwatũ-inĩ ũguo all around nĩgetha ndogo ĩyo yaingĩra kũu thĩiniĩ rĩ, njũkĩ ĩyo ĩgũkorwo ĩhoreire, rĩu ndĩkũrũa. Ĩni ũgatũma rĩu gatogo gaka ũrona, githĩ ndũrakona? Rĩu ũguo kuma tene andũ nĩ mamenyire atĩ ndogo nĩ ĩtũmaga njũkĩ ihora. Nĩ ngwenda ũteterithie hau, kũrĩ andũ moĩ mwaki nawe ũranjĩra ndogo, tũkũmatara atĩa hihi? Ndogo rĩ, rĩrĩa a modern smoker kana smoker gĩcinga kĩrĩa kĩa modern, gĩkĩ gĩakwa ti modern, kĩrĩa modern nĩ ĩthondekagwo nakĩo, no kĩaruta ndogo ti mwaki. Mũrukĩ ũcio wa ndogo nĩguo ũtũmaga njũkĩ ciage kwaranĩria, tondũ ciaranagĩria na mũrukĩ. Rĩrĩa yamaka ũguo rĩ, nĩrĩo yũkaga ĩkera andũ nĩ kũhĩire, nĩ kũũru. No rĩrĩa watogereria ndogo ĩno nĩ ĩtũmaga njũkĩ ciĩke atĩ ikĩaranĩria. Ũcio nĩguo bata wa gĩcinga gĩkĩ. No ũrongerera gatogo nĩgetha tũtigagĩkorwo tũgĩtharĩkĩrwo. Ndikwenda mũtharĩkĩrwo na ndikwenda ageni akwa mume gũkũ na kĩrĩa. Andũ akwa kamera maranjikara haraya mũthenya ũmũthĩ ti ũrĩa manguhagĩrĩria, no niĩ nĩ ndĩthaĩte matharaita mega biũ. Na nĩ twarĩrĩria ũhoro wa mĩgethere ĩrĩa ya ũkĩ ũrĩa. Tũgũka atĩ nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩthiũrũrũkĩria ndogo harĩa, njũkĩ citũ nĩ tuge nĩ ciakoma, tuge nĩ gũkoma ciakoma. Tũkwanjia ha kana nguoya atĩa ũkĩ wakwa tondũ nĩ ũkĩ ndĩrakĩenda? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtogereria wega. Akorwo nĩ mwatũ ta ũyũ ũgatogereria, watogereria rĩ, rĩu ũgacoka ũgakunũra, ũkamba watogereria ũkamba ũgacihe ndagĩka ta 5 ndogo ĩyo yambe ĩthiũrũrũke, ũgatogereria guothe. Na mwĩroreri nĩ arakĩonera ũrĩa gũkũ gũkĩhana na nĩ mĩatũ ĩkoretwo ũgatogereria gũkũ guothe kũu ũguo ndogo ĩyo, ũgatogereria ndogo kũu thĩiniĩ. Ũgacoka rĩu watogereria ndogo ũguo rĩ, ũkamba gaikara ndagĩka ta 5 ũguo, ndogo ĩyo ĩgathiĩ mwatũ-inĩ wothe. Rĩu ndogo ĩyo njũkĩ icio itingĩcoka gũkorwo na thĩna mũingĩ. Ĩni. Mĩgethere ya ũkĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩtuonia mĩgethere ya ũkĩ na no kinya tũrĩgetha ũkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ no kinya ndĩkua ũkĩ na ndigũkua ũyũ wa tene. Aca niĩ ngwenda ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũmenye ũhoro wa ũkĩ twagetha harĩa, ũcokaga ũgeka atĩa hihi we? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kũhingũra mwatũ ũcio. Na nĩ ngũwĩhingũra wona nĩgetha ndĩthiĩ ndĩciĩkĩre ndogo wega, tũcoke tũthiĩ tũwĩhingũre, wona twawĩhingũra tũrute maguo macio. Twambe tũcirekererie ciambe ihurũke, ciambe ciĩke atĩ ũguo, twambe twacihingũra atĩ ũguo. Ĩni. Nĩ twaruta maguoya marĩa tũgũcoka tũmeke atĩa tondũ hau nĩho andũ maingĩ mahĩtagĩria. Na no nyende tũmenye maguoya marĩa mena ciana nĩ marĩkũ na marĩa mena ũkĩ nĩ marĩkũ? Nĩ ngũkuonia haha twahingũra mwatũ rĩ, tũkũhingũra ũyũ wa Kenya Tomba nĩgetha andũ mone, kana ũyũ wa Langstroth, ũyũ naguo no wa Langstroth. Reke twambĩrĩrie twambe tũcihe ndogo ciothe nginya mĩatũ ĩno nĩgetha itikatũrehere thĩna. Rĩu wona twacihe ndogo rĩ, akorwo wĩna mĩatũ mĩingĩ ta 10 nĩgetha itikarehe thĩna rĩ, cio yothe no nginya ũciĩke atĩa, ũciĩkundie ndogo nĩgetha itikarehe thĩna. Na njũkĩ ici itikĩrĩ imwe igũmenya atĩ ici nĩ ciatharĩkĩrwo kana nĩ igũcoka ciĩrane? Ũranjĩrire atĩ njũkĩ iria cingĩraga mwatũ ũyũ itingĩthiĩ ũyũ ũngĩ? Itithiaga kũrĩ mwatũ ũrĩa ũngĩ. Koguo ũgũtogereria o mwatũ nĩgetha itikoime mwatũ ũrĩa ũngĩ ciũke gũgũthĩnia, ciothe ikorwo cihoreire o kũu. Koguo nĩkĩo ũrona ngĩka gacinga gaka ũguo nĩgetha area ĩno ikorwo cihoreire.
na tugithie na mbere na gweterera njuki citu ikorwo igikomerera ni gwenda turirikanie uhoro wa gukorwo tukinyitana ni undu wa value addition hindi ria turi aingi kinya uhoro wa guthondeka ukita uyu na guthie gikiro kiu kingi ona gia gwika packaging na gwitwarira thoko-ini tondu arimi aingi moragirwo ni mbeca ni gukorwo ati ndegethera lita ciakwa 2 ndirenderia broker nake ri ida ukiria kanyamu kanene kungira tin twariririe hau riu wona wagetha uki ucio waku hari uria tugethaga tukahiha taru akon ni maguta maria ngondi maya utukuruta haha uguo magua macio mundu athia namo mwatu agacoka agatwara kuria nyumba agathia akahiha uki ucio na macini iyo yetagwo extractor iria yacuma akon ni Langstroth ri niyo ikagirwo frame thiini wa macini iyo yetagwo extractor ukahiuria uki ucio koima akon ni mwatu uyu wa Kenya Top Bar Hive to twinagu haha uguo Kenya Top Bar Hive uyu toyo uthiaga ukaruta magua ukamarenga na kahiu wamarenga na kahiu ugacoka ugathie mucii ukamahiha na gicungi uguo uki ucio riu uguo niguo coka ringi ugekira micuba-ini tocio nyitite toyo ndinyiteire ni undu wa mathaa na mahinda kuringana na uria watukorwo gitutariria hana gutuonia maundu maya mundu hihi ungienda gukorwo anarenda guthomithio maundu maya mundu ni arenda mwatu mundu ni arenda gukorwo na gikundi enakio kana hihi mundu urenda guthii kuiga njuki angikunyita ku monanio ta mayo koragwo na moko mwe kindu kia mbere ndina workshop haria town haria tuma kiroko haria mungorire wa keri mundu na guku mucini njuka kuruta andu guku muci uhoro wa kuiga njuki na kuonia andu uhoro wa uria mundu angika atia angithondeka njuki ciake na uria agiriirwo ni kuiga na wa keri mundu angiuka ahurire thimu 0718 550194 kana email fredmogo@yahoo.com ni tukwaria na kundu guothe unginyenda no njuke waku kana hihi uke gwitu workshop wone miatu tofauti na uria mundu agiriirwo ni kumithondeka na tugakena muno ni gukorwo no tuonetie maundu maya na nie ngwenda mwiroreri onake agikorwo akiaraniria na ithu nigetha tukorwo tukimuthomithia maundu maingi ta maya anie na ni ugithondekere kauke gakwa nie ndauga gaka ukuhaririirie ndingukenda gwenda karia tugwithuira haha na tugakena muno ona we mwiroreri witu ni gukorwo unyitanire na ithu na nie ndirenda manegene maingi muno tondu ndirakirwo guku gutinegenagwo njuki citu ri tutigicirore uria kwagiriire na ni ukuona ni tukuona umithio o kiria giothe twinakio tukiramate uria kwagiriire njitagwo Murimi FM Murimi Digital tuthii na mbere na kwaraniria tabarira-ini ya Kayu ka Murimi tondu haha tugaga ni turamate migunda na turamate mahiu maitu na njuki citu tondu ni mahiu ri tutigiciramate na wone umithio no tukuona